Guthukio Sabina Wanjiru wa Chege oretie muingi wa kirima kuigana na itorere rakinyanirio ni President Ruto ria kugena munini wa mutongoria ungi Professor Kithure Kindiki agitariria ona Kindiki ni mwana wa kirima igere kwata kija miaka 3 na ciana icio cierere wa Deputy President rero kirimo ciana cito cia kirima na riu weho na ni tigiti miaka mingi muno to miaka 3 uraigenda kugena tondu mamunyitirire mamuhoere agiye na ugi nigwo kiatu arehe maendeleo guku gwitu ya mihango ya uheani wa irio Sabina ni arateteire ndereti ya watho igie ukuria wa mimera ya matunda mboga na biashara niyo ya horticulture mwaka wa 2024 akiuga irongoreirie kugitira arimi kumana na wici wa magetha ma migunda yao oho kugitira aruti a wira migunda-ini iria ikuragio mimera ya magetha ma wendia wa nja ya bururi tamahoa kumana na mogwati maria makoragwo mamang'etheirie ni undu wa ndawa nduru ihuthagirwo migunda-ini iyo na njuge biri ya ndehete biri wa bunge ya hotikacha biri handu ona ha iretia shiringi ona imwe na gutiri handu ona ha thiini wa biri iyo iracanji mbeca ona ndururu koguo ni wega andu aitu ni mendete muno guthoma maundu ma muhuhu maria makoragwo thiini wa social media na propaganda ngauga nä wega å theme bio ona no å publishwo publishirwo ndä roka nginya first reading thä inä wa mbunge na yoka nä tå gåkorwo tå kä mä tarä ria nä gå thiä public participation yatorwo gwä kamä tä ya mbunge na koguo må ndå gä korwo na maå nä matiganä te na mbiro mbiro ä koragwo ä kwendekithä rä ria koguo andå mamä thome no hĩndĩ ya igongona rä rä mwena wa mũng'aria wadi-inĩ ya Rũco kå rĩa MCA wadi ĩyo Naomi Maina egwä kinyĩtie nä ahoire mũingĩ kå handa mĩmera ya irio kuona kaunti nä ĩrakoretwo ĩmatugĩte na mbeũ cia kũhanda na thumu wa bataraitha oho akĩmathingata mahande mĩng'arua ya mĩtĩ handũ-inĩ ha Gĩthima TV Ngeto Phyllis Wairimu.